akoya nguku magatinia ngingo mena brother ucio wake ari muganga matinagia nguku makainamia makathirurukiria na nguku iyo makathirurukiria ugo makathiruruka tinetio ngingo ndi uria maugaga ni ndingiririkana uria maugaga no ndirona mbica no ndingiririkana maugaga atia makathirurukiria na nguku iyo makathirurukiria na nguku arafu thakame iria maikiraga thani makanengera nganywa akuria akinginyanga akuthithia na gikombe kiu akinginyanga ajoire akinguriria kinya stage akigugithithia na ngari muriega eroreria gikuyu Eastern TV ni ndiraririkana ni twamu promisire ni turikoragwo na taarifa itu ya gikuyu na nikio twi haha muthenya uyu wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muthenya very very special tondu twina mugeni witu ukire haha gikuyu Eastern TV umwe waria onire ati ni turahe andu kamweke ga kwiaria kwiiturura mundu akaruta maundu make mothe nigetha tugire kwiaria nikuo kuhona na nikio twina mugeni witu umuthi ni turamukaribisha show-ini ino itu tondu ni arahurire thimu na ni atuonire tukiaria na agitwira nake na story yake na no enda guciana andu aria me hau nigetha tumaniririe rugendo-ini na ona ndigute kahinda kanene kira ndiramwira ni muraikisho ino itu na mufumendere na mbere gutufuata tondu twi haha ni undu wa inyui na nikio twi haha ni undu wa witu ningumuheka mweke atwire tagwo atia na umite ku na nigetha tumumenye makiria na ageithie erorerio muthi maidia wi mwega ndiwe igwe wi mucie muno haha twi haha ni undu waku na ni twagukaribisha na wendo wa gikuyu Eastern TV ndu twenda wiri andu witagwo atia umite ku nigetha makumenye yes karibu sana thank you muno ni ndacokia ngatho na ndacokeria Ngai ngatho ni gukinya haha ni undu turite ndiririirie muno tondu ni ngereire maundu maritu muturire-ini ni ndirireirie korona nyone kamweke eane rugano rwakwa rumiririe mundu ni njitagwa Christine Ng'endo kuma Meru no ndaciarwa ri baba na mami manjitire Amina Kagendo riu ni ndacenjirie ritwa riu tondu andu ingi manjiraga ana kamuoria ni ndo atuciri twakwa riu ni ngiuga ndigwitwa Amina ndikaneta kamuvorona ngiita Christine Ng'endo na nikio nginyite haha niguo nyumiriria mundu na ngurie ri umite ku wi guku Nairobi kana wikaraga ku jiareirwa Meru no ndi guku Nairobi koguo ona nduri mugikuyu original no wi mumiru na nduri kawaria sawa sawa ni turagukaribisha muno umuthi ni ndu ni turaritio hanini no ni ngwenda waririe andu aya na wigue wi free tondu no hakorwo na mundu wi haria nja no ndu aragerera na ati ono ngimwariria ri ni ekumenya koguo maundu mageragirwo ni andu ti mahiga koguo ni reke ngohe tu kamweke utuhe rugano rwaku wega ite gukwira uri ogwika kana nui ni uruini rwaku ugwiigwe wi free muno karibu sana rugano rwakwa ni rugano ngereire muturire muritu muno ndire ndakorwo na muturire mwega kuma guciarwa gwakwa ri bara yakwa yanjirie ona ndenda ya mami ni ndaciarirwe ni aciari tore mwana ungiciarwo na itaciaritwo ri muci ucio mami aikite ri ni agereire bara muno kinya kundweragwa we ndugaikara guku na no ndungiciara na ni magianire na baba muno na riu nie ndi wa keri kwina sister akwa mukuru na nie ndi wa keri na baba ni ari na mutumia ungi riu mami riri agiire nda yakwa hau nio bara yambiririe ya family au nie kuringana na rugano rire njiragwo mami agia nda yakwa ni manjirie kurwa na baba na ni njiragwo rugano atiriri mami aina nda yakwa ri nirio athiete atengereitwo ni baba amurage amutengeretie na ithanu amurage na riu mami atengeretie uguo ri akigwa rugo rwa kugia mwana akiciarira njira-ini nona ndacireirwo njira-ini nona riu bara yakwa yambiririe ona ndenda ya mami
na niĩ ngĩkora kuringana aria ndamenyire ni rugano yago ndekorire muturire utari na aciari na aciari akwa ti gukua makuite aciari akwa mari muoyo no ndagereire muturire muritu muno ngikora ndauragia aciari akwa meku ngewa rugano ati ni kuingatwo ingatirwo ni baba na niĩ mami andigire ndina mwaka ũmwe na nuthu na ni kuingatwo ingatirwo family yo riu niĩ ngĩkũra ndekorire moko-inĩ ma Murugi no Murugi ũcio nĩ wa family Murugi ũyũ rĩ twamwĩtaga yaya nĩ cũcũ no baba rĩ nĩ kũrĩa mami aikĩte baba amwĩtaga nyina mũnini riu nĩ ta ũrĩa mũikĩtio nĩ mũndũ brothers rĩ mũtumia mũiru waku agakũiguĩra wĩiru riu baba amwĩtaga mami mũnini riu ucio niwe wareire atumire aciari akwa maitanie na ni andu mendaine biu no njiguaga niguo muthenya ucio ingatwe biu ni kuri nyoka yaingirire ikiingira ku nyumba kuri nyoka yaingirire nyumba riu yaingira nyumba hau nio baba ambirie kumena mami na nio anjirie kumwingata riu ni ngitigwa ni aciari ndina mwaka umwe na nuthu ngirero muturire utari na aciari akwa ti gukua makuite no ni macokire gukua thutha-ini riu ngikora moko-ini ma Murugi uyu na ni ndagereire ruo ruingi muno tondu na kurikia cukuru ni ndiarikire ona ndiakinyire class 8 hindi no aigata mamu wanyu ri mamu wanyu ndathire nawe agutigire gundu guku andigire guku na baba nake bado ni athire ugitigwo we nyika twari na sister ndina sister mukuru na tukitigwo na sister kugwa cũcũ ucio riu tore wiguaga atiriri Mombasa kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu riu jiguaga ati baba ni athire Mombasa no ndaririkana ndathikiriria rugano ri ni maro maspiriti maya mamatigithania mathi uyu athie njira ciake no uyu athie njira ciake tondu mami augaga atiriri njirago story ati atigire na akiwa ruciaro rwanyu ndikarwenda ringi thakame yanyu ni njuru ni mwatesa muno na ndigacoka guku tene nona riu ngikora ni ndekorire kuria ndari kwa Murugi ucio ni ndagereire ruo ruingi muno Murugi ucio ni matesaga biu ni ndatesagwo biu kinya kundu ndi mwana munini ukerwo rute wira muritu kundu kinya ndathiaga ngataithio mai mudirikanaga ndakuithagio murigo muritu ndakuithagio murigo muritu ngathie ngigwaga na maru kamwira atirire yaya kayaga murigo uyu mani muritu no ngoka ngahoro ndakuithagio murigo ngawithio na maru ngagwa na maru ndakora hau ngahoro nindagereire ruo ruingi muno kinya rimwe ngithie inya cukuru unduri nginya ni angia kuria ukathie ugakora nginya ciana icio cukuru ni ciamenya thina waku igakureagira tu irio riu ndarikana uyu cũcũ tondu twamwitaga yaya ni anjoyaga ni kwari na brother wake ari muganga rimwe ni anjoyaga akanjira atiriri umuthi nduguthie cukuru ekundu ndenda gutwara riu ndatwaragwo kwi brother ucio wake muganga magathie makarenga nguku mutwe ukionaga riu ndarekaire kana kanini ndiamenyaga no ni ndaririkana toria mwana kaundu ririkanaga ona wanenea riu ndaririkana ni athiaga akoya nguku magatinia ngingo mena brother ucio wake ari muganga matinagia nguku makainamia makathirurukiria na nguku iyo makathirurukiria uguo makathiruruka tinetio ngingo ndi uria maugaga ni ndingiririkana uria maugaga no ndirona mbica no ndingiririkana maugaga atia makathirurukiria na nguku iyo makathirurukiria na nguku arafu thakame iria maikiraga thani makanengera nganywa
na ndie ndiamenyaga niki ni ndeciragia ndamenywaga tondu ri ndeciragia atiriri undu ucio ni wikagwo na ni anjiraga ndikere andu ndiamenyaga undu ucio uri areka koguo ona wauma guku wathirurukirio na waheo thakame no gutire mundu wakagokera asa tondu nie ni anjiraga ndukere muno na nie ngakira tondu ndikana ndamenyaga undu ucio ringiri niguo wikagwo ni andu aria angi o wiki ni anjiraga ona utire cukuru gutware ni andwaraga o wiki ni andwaraga riu nie ngathie uguo ndiwe uria maikaga na nguku iyo riu njikarite uguo nie ndagerera live gumu ukakwithio ugateithio ukerwo kinya urime kinya gia kuria ndungiheo uguo watumoka guthwo watumoka urwo ona gutire maitio wikite ukonka tu ukaurwo riu ni rwakinyire andu riu andu tondu nie ndari na talent nyingi muno ndi cukuru ni kwaga ndagire mundu akunyitirira ni ndathiaga nginya ngaina ndi Sunday school na tukacindana na tukathie kundu tukacindana tukaheo yeho ni ndi cukuru pia no ndainithagia katagacindana no rire ndokaga ngera cucu uyu na andu makauga kairitu gaka make na talent niko karacindire no cucu ucio aigua uguo akanjira ndugathie macindano mau ringi ni ngaikara ni ndagereire muturire muritu riu muthenya umwe ri ku cukuru ri ni kwari na anti yakwa mwarimu na no menya kwa cucu gutire mundu ungi andutire kuu tondu ari Murugi ona ageria ageria ni toikaraga na sister akwa no sister akwa akioyo ni mundu na akiuga moyo uyu mutikarute nie ni aregete na ni fiu asa nie ni aregete na ni fiu no sister akwa ni etikiriria ume riu ngigerera muturire ucio muritu riu arimu nginya moranagia atiriri mwana uyu ni wau tondu ri mwana ndi kirathi ndenyitaga ruthia ukona tu ndenyitete no kurira riu arimu gutire mundu wamenyaga na ndiendaga kuga uria ndiragerera tondu ni anjirite ndera andu ni ekunjuraga riu ndageragira turuo kinyiriria kinya ndurite na ndungithie kuga ndurite tondu wathie kuga ndurite auka ningi akure riu arimu ni manyonaga ngirira rimwe andu ciana ciathie break ni ndirathaka ndathia ngeikara au ndi iki ukarira ngeikara au ndi iki karira riu arimu ni macundagiria makona mwana uyu ri undura muthenia niki kiratuma mwana uyu ndarathaka ta ciana iria ingi na matiageragi gukuria riu ni mo manjuririe mwarimu umwe agitwa tondu ari anti yakwa akiuria atiriri mwana uyu thitu wanyu niki akiwa mwana uyu ri kuri ari ri gutiri ungiota kumuruta tondu ucio ni kuri ikaraga ni kwa Murugi na ugire ndakamuruta mundu ungigeria kumuruta no amuragire riu andu ni metigagira kurogo ni undu wa maundu maria maraigwa cucu wanyu andu ni metigiraga kurogo riu nie ri no ndaoyaga Ngai tu andeithie riu ikinya andu uria ndate sofioma ndirikana muthenya umwe ndakwithire muthingo ngigwa kinya ngifenti ayuka mundu no arora ona warora kirema kiaria ndagwite ngiguthwo wakuite murigo wake ndakwite murigo ukakwithia murigo wa mbembe ukagwa ni kufenti kunoga ni kunoga ndurite wega ndurite wega weciririe ni gwitworete ni gwitwo ndiretwa atenge akinduta murigo riu antengeretie ringigwa ni mwana ndirikanaga ndatemirwo ndari akwe kuremirwo ari akwe guthio na kirema kia riu andu ngitwara thibitari ona ndiotaga kinya kuria ndathondekagirwo nyamu ta ikiria irio igakimwo biu ikana ta cia mwana munini niguo ote kumeria riu andu ni mathire uguo makiuga Ngai tukurora mwana uyu makwire gukuma makiuga atiriri cousin ciakwa manjirire atiriri twaria na mwarimu ucio hetawa Grace ni twaria nake umuthi ndukurara kuu ona kora ni gukwereke tukue no tuguteithie ningi mera atiriri Ngai ngotate kuma kuu nyimo ngotate kuma kuu ni manjiraga ni Murugi no ndiamenyaga no ndirikanaga wega biu ndi andumaga ona mundu aranga
aranga tiri turia mundu agikinyanga u athiete akanjira atiri uka thi oye tiri ucio ndere tiri wa ikinya ona mundu akinya u akathia akanjira wau akinya thi ukioyaga tiri ucio ukamurehe no gathi ukoya ngathi koya tiri ucio na nie takana ri innocent nie ndiramenya nie ngamwira atiri yaya ni ndakurera ngamwira ndiamenya kana ni kiareka na ndirikana ona muthenya ungi ni aumaga atari nguo utuko thakenda cio tuko taraitirana ni magari mwenye ngigwa mathugumo ngaigwa ndari kuo ngama ngarigwa atiri yaya ni kwathire agacoka na getua ndiritoroke umbira wega ngona aroka enui aroka enui ngimuri atiriri so umako ajirire atiriri kana gaka nduri toro ni ndireciria ni ukomete maitho mau athaka ni ngumaruta takoma na ihenya muno kumbe ni ndiamenyaga ni ndacokire kumenya banda yari Murugi na rimwe ndaiguaga akioera nyoka akauga Murungu baba uteithie nyoka iu ugitire nyoka icio ni ndiamenyaga ni ndeciraga no maoya riu muthenya ucio ri muthenya umwe kazini yako ni maugire atiriri ona twenda gukua reke tukue no ndugukwira guku tukionaga ona kora ni korogo reke turugo ucio mwarimu etawa Grace makibanga na kazini yako uria mekunduta muthenya ucio utuko makijira atiriri umuthi cucu akoma yakoma tugukorwo twi thutha wa nyumba tondu matiikaraga kuraihu ture ivi na ni ndiakomaga muthenya ucio no ni ndahoyaga Ngai umuthi akome ndagathie gwika maundu maria ekaga guteng'ara nja riu ndi ndahoyaga Ngai akome agikara atakomete no aria akomire ni ndabangite tuguo twakwa na paper bag makiura firimbi ngiura ngithie no muthenya uria ndathire kwa Grace ucio mwarimu na ngikara 1 wiki tondu ni anjirite ni guthomithia ngikara 1 wiki iteguthie cukuru tondu ndetigiraga matondu ma Ngai ni kwari na mwanake wake ari counselor na mwanake ucio ni anyendaga ni ari gitonga muno no mwanake ucio ni aikanitie na akwendaga na asa ti kunyenda tondu ndari kana ni ta baba ari na bata nawe ari na bata ni ugaga mwana uyu ri ni tugumuteithia tondu aikaraga iciuru rimwe agoka ringi kuu mucii ni ugaga ni tugumuteithia no uyu cucu nyina ri ndendaga nteithike ndendaga yani ndendaga riu ri muthenya ucio ni ndathie ri makiuririria akiura thimu akiuga atiriri akiurira mwanake ni ta baba ucio akimurira akimwira atiriri nina ndari guku arathire ku aikwa ati ndaurireirie ndaigwa kwa Grace akiuma iciuru tondu twathomaga na ciana ciake na twari class kimwe no ni oyete ciana ciake agathie nacio iciuru no ni ndatigitwo guku ndihiki kwa cucu ucio twiketa ngombo riu ni athire akiuririria kuri andi akirwo ndi kwa Grace aumire iciuru rucini tene akiuma akiuka kwa Grace tondu Grace ni athiete cukuru na muthuri wake ari headmaster kugweta wantu anduru ni mathiete ni ndatigitwo na muiritu wa wira angorire ndirikanaga wega ma angorire nyitete mugate na gacai aguthire ma aguthitha akuria akinkinyanga aguthire na gikombe kiu akinkinyanga ajoire akinguriria kinya stage akigugithithia na ngari ndirikanaga ninde mundu ucio ni etigiritwo muno na ari counselor ni etigiritwo muno na andu riu andu mayurire au muno no ndenda ameraga atirite tigaire nayo mwana ni wakwa ngumwika uria ngwenda ni nie ndimurerete ngumwika uria ngwenda ndirikanaga wega aguthithanirie na ngari ritho riri ni riaimbite kinyamu gigoka twakinya stage aitu ni bara agururirie kururu kinya nyumba mucii riu ni Ngai ona itauneka ngire mbaru tondu ndikanaga inita miaka 10 au
riu akingururia gukinya nyumba uguo aria ndakinyire muci ni maurire makiora oi Ngai mwathani oi Jehova Ngai maurire makihora halafu cucu uyu akiuka na banga akiuga atiriri ndekeririei ndinangi uyu umuthi ngumutinangia icere nyama ciake nengere ngui ati tutingumurera riria agiria amenya kwigiria mai niguo mundu ungi aramuoya akamurutagire wira akamuthambagiria indo ndaugire uyu ni ngombo yakwa na ndakauma guku na ekorwo ni ekuma no akuire uyu ni ngombo yakwa na ndamuigite guku ona ndamoire munini akandungatira uyu ni ngombo yakwa ndakauma guku makiura cucu ciakigeria kutinangia tondu okite na banga ndinangie na ni mandu mathaithanga mwira woi cucu mandu kandinangia ma ui nikindure tumani ona wenda guturira ninguguturira ma ui ndamwiraga yaya mandu kandinangia ma oi Ngai ndamwiraga atiriri ui nindiraumire no ndikauma ringi ma ndikauma guku ona wenda kundu ona enda gwikira uria wothe ukwenda ni ngwika no ndukanjurage ui ma ndukanjurage ma akiuga akite na banga mandinangie akioya banga iyo makianjia kuhura nayo makiura nayo cucu ciakiuga atiriri maguru maya nimo mari na roho wa kuma maya ni tukonjia makihura maguru mau ririkanaga wega ndekirite gakuo ka ngoroba nguo iyo ndahurirwo ikinyitana na mwiri thakame yaitĩkaga kũndũ guothe nguo yaiyũrĩte ironda oi Ngai mwathani nguo yaiyũrĩte ironda biũ ironda na mathĩna matiraigua ma Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire kũhonokia ma gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire kũhonokia ona andũ matiamenyaga itũra matiamenyaga tondũ angĩrire rũcinĩ kĩroko ndamathaithaga makihũra magĩikara thĩ makĩrĩa mahũre nginya mahota magĩikara thĩ makĩrĩa na matingĩona gĩa kũrĩa ma oi Jehova matiaire gĩa kũrĩa maikarĩte thĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũcio mwanake wake ndamwĩtaga baba tondũ niguo ndamwĩtaga ta ũrĩa ciana ciake iramwĩta ndamwĩtaga baba ta baba na ndamwĩte gĩtĩo ma ta baba tondũ niĩ ndangũrũ ndekorire mũciĩ ũcio rĩu nĩ ndamũheaga gĩtĩo ta ciana ciake nake nĩ anjoyaga ta mwana wake no nĩ roho ũyũ wa nyina ndirauga ũyũ arĩ mũru tondũ thutha-inĩ nĩ okire kũmenya maro ma nyina nĩmo matũmaga ĩke ũguo na niĩ makĩhũra ũcio baba oire mũkanda marĩkia kũrĩa niĩ njikarĩte uma marĩkia kũrĩa oire mũkanda akĩnjoya mũtĩ-inĩ akĩnyitithania na mũtĩ anyitithania na mũtĩ akĩndirikanaga wega manjoire moko ũguo makĩnyitithania na mwĩrĩ na magũrũ kĩgo inamĩte ũũ rĩu manie nĩndahoyaga na ngoro ngera Ngai korwo Mũrungu nĩ ũtũraga ma okorwo Ngai nĩ ũtũraga ndutaga niĩ tondũ okorwo Ngai ndũrenda ngue ndutaga Mwathani rĩu mandigire makĩnjĩra atĩrĩrĩ akiuga nĩmathiĩ nduka mathiĩ thoko mandiga manjoete mũtĩ-inĩ matina thaici koguo mwĩrĩ wothe ũiyũrĩte ironda na Ngai ma nĩ arona ma ngwĩciria mwĩrĩ wothe ũiyũrĩte ironda ona ritho nĩrĩtionaga tondũ anguthire kĩngĩ kĩimbĩte gĩkano ma na ndĩraũrũo kwĩya njiĩte no kuma ngathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ na ndiendaga kuma niĩ tondũ ndamenyaga nĩ ngũragwo nĩ aya maugire njume kũu ma
nitwathie no bara ndethirite au twagutiga urikara umweri mugima nikyo ndukana ume guku ringi sisi ugite uyu gukira ume kava ndimurage menyage ndari moyo nini ndimurerete riu ni njikarite umuti-ini ri nirahoyaga Ngai takana mareka oima nitaugaga Murungu nteithia itu baba nteithia tu Murungu na kusema kwaria Ngai ni atumire mundu na tondu gwitu kwari bara ni kwari gacira kari au kwa fence hapo riu mundu athiete uguo ri akiona mwana oetwo muti-ini akiuka akinjuria atiriri akinjuria nikiretwa ngimwira windeithia tu njora tuma tondu nie nigukua macoka ringi nimekunjuraga niguo mauga njora tuma njora akinjira atiriri nikimaguria ngimera ni kuma nyumire tondu ndiratecagwo guku akinjira ndakuhora ni ukuthie kwe njora nie rekethie tondu nigukwira guku akinjora riu ningiura ona maguru ndiotaga guthie wega ndathire ngithuaga ona maguru maitaga inya thakame ndauritwo maguru kwi monje akinjora ni ndathire uguo ngerete tondu mandigire ukindu thaa 7 na ndaikarire ukindu kuma 6 tondu kwari waini kwari katuma nigokite anini niguo muthuri ucio imagine ndioete uma thaa mau mothe na ndirite ma ni ndoya Ngai iguru ni aturaga na ni Ngai ni atumire muthuri ucio na ndio kiria auka gucuthiriria ari muthuri ucio njora ndathire uguo githaka-ini kinya kwa cousin yakwa upande wa mama angu tondu matiari araiu kuria mami ungi aumite riu thiete uguo ngimagikirira utuku kindu thaa 1 makimaga tondu gutire mundu amenyire ndarutwo kuria gutire mundu amenyaga ndarutwo kuria mandwarire matiamenyaga tondu mari cukuru na utire wamenyaga makinyona riu maguru njire thakame manimbi maugire oima aririre makazini ciakwa ciaririre Ngai uria ndahanaga makinjuria niki ngimerugana uria guthire Ngai kazini yakwa akiuga Ngai mwana witu ni egukwira gukuma na tondu aikara gwitu ni eguka kurorwo guku tondu ni megucaria ringi na manyone niru ingiacaririo ria keri ni nigukuingia atiriri kuragwo ni ndameraga wini njithei ni twarei kuria mukwenda kundoya tondu ni ndoneka guku ringi ni ngukuoma mutikanyona tene ni ndamerire atiriri uyu kazini yako tondu ari munene njirire atiriri ni gutwara kianjai akindu tugithie akinjira ukurara guku rucini tene biu tugithie tukioya nguo ciakwa kwa Grace ku riu ucio Grace ariraga maithori akiuga atiriri woi niguku woirwo hindu na wagutirwo kinyua cai gutire kindu marekirio ku gutire na ndare kwari cukuru riu Grace ni angorire rucini augire mbuna muthuri wake maririre tondu muwa mwana uyu witu oi Jehova Ngai yani arokire mamuhura uguo itarikuo na ndangiretereire njoke no auga atiriri koguo nini arethaga tondu angirangorire gukona ni angiraurire ndoya nguo ciakwa twathie na kazini yakwa kundu gwitawa Kianjai na kuu wathiru ni kwao riu kazini uyu wakwa ari na murata wake mathiaga nake kanitha ya Full Gospel akimwira atiriri uyu mwana witu ni aikare guku arafu kinya ni nguka kumurora uikare nake wega akindwara kuu ngikara nayo uyu murata wake nake ri akienje gutiki ndimutungetire riu nini ngombe nini ki kuninge gutire ningi ndatwara guku ningi ni anjie kunitesa nake akandutithagia wira nake murito akandutithia wira murito kuria ri ndariaga guku no wira ndutithagia wira murito ma ngiona guku ni guku ndigũikara nakuo ndari kindu ta 10 years 12 up kuthoma riu ni ndiganire nakuo riu ucio ni tondu ni ndaiguaga atiriri sister akwa kuria ikaraga ri maikaraga na brother ya baba kundu gwetagwa na Rumoro
na kå må ico iri rä u tondå kazini å yå wakwa ndiga gå kå nä aire tå beca kä ndå aire akä njä ra njikara-inä kä ci ndaå ta no ngå re tå mandathi niä ngiumä ra stage ngä å ria atä rä rä gå thiä kinya na rumoro nä mbeca cigana ngä rä rä rwo tondu gutiari ni kwari araihu tondu kwituka kinya tima uthie na kuu na rumoro na kuu na nyuki riu ni ngingira ngari ngithie tondu ndatha guthie kwa brother ya baba na njikarira kuria sister akwa ikaraga riu ndathie uguo ri ni ndagire tondu gona gutiari thimu ndiari na thimu ndiamonire no brother ya baba ni amenyekaga tondu atwarithagia ngari ici cia utalii cia guthie nini kugwita Mount Kenya ni kuri show athungu ni mokaga kuu muno riu atwarithagia ngari ici ni amenyekaga gikara imagine ndaikarire kuu meri mingi muno ta mwaka na ndiramenya ni mundu ndakorire au ngimuria akinjira ndio na ngimwira ni ndire na guikara ni kura njurite ndaikarire mwaka kwa mutumia ucio na akindutithia wira na ndairo nake koguo gutiri handu wathiaga ukagĩa na gutiri handu ndathiaga ona ndathie maundu ni makagaruruka riu ngikara uguo ni ndathire uguo ona njikarite kuu ni ndoragiriria kuria kwi mundu witawa muthe utwarithagia ngari ici cia ngirirwo na mundu ungi agitwara kinya kwa aunti yakwa uku kwa brother ya baba ngithie ngikora sister yakwa tondu sister yakwa ni athomethete na ni athomithĩtie na akarikia class 8 ngikara kuu nake uyu aunti wakwa akianjia gututesa riu na sister yakwa murieri nitandaikiirio ro rejection tondu ona ndenda ya mami au nio bara yambiirie rejection kwa ndathi andu gukaragana riu ngithie ningi aunti uyu wakwa akianjia gunitesa na sister yakwa tukianjia guteswa na sister yakwa cinya kundu rimwe athia akaitha nginya irio tutikare na sister yakwa ni aikarite wega no rire ndaikira uguo ri nake kugithuka sister yakwa akinjira atiriri ni ndiguikara guku ni tuthukire muno tondu araturutithia wira ndirarutithia ciana ciake aratwira turute wira no ciana ciake itiraruta ni ithe ngombo tukaruta wira tukathie kuna nguku tukathie kwenja ikwacie no ni nditendete wira tukaruta wira sister kwa kindiga kinjira atiriri athie gwetha wira wa nyumba athie kundwerirwo wira wa nyumba na kundu gwetagwo nini thome sister kwa kioya indo agithie akindiga kuu ni ndatigwo kuu mana kwirithika yakinyira andu ni ngiwai ni rere kava ni ngweni kiuma ngithie ngikoma ngithie na rumoro ngikoma street-ini wauma uguo na ndaumire uguo ona ndiamakaga ni ndakinyite andu kaua ndiramaka na ndagutuika cokora riu ni nduike gukira riu uteso ni andu anyu maratwo ni andu anyu no nduri na thayo kwao na ta imagine thaisi uratura muturire wa fan na baba emoyo mami emoyo no nduramenya aciari aku kuria mari baba ndoragirire ngirwo ucio ni athire tutie kuria athire baba wanyu tutie kuria athire imagine uratura muturire wa ruo na aciari aku me muoyo ma oi Ngai mwathani riu ngikoma street-ini na rumoro nikomete uwe mutumia okire akinjoya na rumoro tukithie nake akinjuria niki ureka kairitu kimwira atire ni gutecwo ndatecwo kuria ndi na ni amwite gutuika cokora ni amwite kaba nduike cokora gukira uture na andu anyu na nurateceka na andu anyu akinjuria aciari aku meko ni njiguaga aciari ni mathire na ndioi kuria mami ari na ndioi baba kuria ari ona ndire ndamona ona ndimoi riu ni gutuike tutesagwa ni andu na marutira wira na matirakwa irio ni ndirenda gutuika cokora ni riu akinjira atiri aca ndugutuika cokora akinjoya tukithie nake kundu gwetagwa thome na kuna nyuki wikurukite na kuu tukithie nake akiona mutumia akiona kana gaka ni andi working ikindikethere andu kaone ciringi yake akinjethera kundu wa kurithia ngombe
ngiandikwo wira wa ngurithia ngombe meri 3 mutumia ucio ndandeire ona kingithie kwira mutumia ucio aranjiria njigire mbeca tondu aneaga magana 7 ndirikanaga 7 akinjira atiriri Mwira mutumia ni aranjiria njigire mbeca ni ekunengera ciothe akinjira aca aranega kunengera mbeca ciaku niki wigurire ona kaguo witeithie ekethie gwake twathie gwake kwa mutumia ucio amwirire ndiramwona 10 ndiramwona ciringi ithi ndirarĩaga irio ciakwa kararĩaga irio cia bure mutumia ucio akimwira ni ngutwara kwa ciba akimwira nenda kundwara akimwira atiriri kora ni uguo mwana uyu kumania na thaa ici ni kumoya ngumoya akinjoya na gitigana na mbeca cio ngikara kwa mutumia ucio ngikara akinjira atiriri ona ndikugwethera wira kundu kungi ndike ngutware ureke njetere ciana ciakwa tondu ni iroka December ri moke uthie nao Kericho ma asa ucio ari mundu munene na ciana ciake ni ciaikite kinya ikagia ciana riu akinjira atiriri ciana ciakwa ni iroka ri ni cirutaga biashara na ku Kericho ni ukuthie nao tondu ni njui ciana ciakwa itigugutesa ni ukuthie nao riu ri makiuka Christmas na makijigwira tha muno mae rugano ruu ni nyina makiwa mwana tukumutwe witu ho mwana ni witu na ni gutuika witu na makijoya tugithie nao Kericho na ngithie ngikara kwao na ngikara wega ndiatesa kwa ngikara wega na mayaga magana 8 ngimarutira tuwira au riu thiete uguo ri akinjira atiriri sister yake akirikia class 8 akinjira atiriri tondu sister yako ni arikia class 8 reke gwethere wira kundu guthie kuruta wira at least wewe mbeca nyingi uriteithie no nyende ugie na ciringi yaku ngithie ajethera wira kuu ri ngithie nginyitana na iritu anene kungira iwe iritu ucio ni manjiraga atiriri ethana na uyu mundu rumereu ni kamera atiriri ni ndirenda ro arume ni ndirenda na ndioe oro ucio muranjira ndioe na ndire ndakorwo na maundu mau muranjira ni ngathi ngora uhindi twathie nao thoko makanjira uguo ethana na uyu ndino ngirega fiu riu njikarite ukuunde kwa mutumia ucio anyandikite wira ri nake akianjia kunitesa atesa utuko umwe ni anyikatire ngithie mwanake wanyendaga au ngithie ngirara kwao kurara kwao ri akidip akianjegu akinyita kiainya ndirikana wega no niwe wathukirie ndani na 15 years niwe wathukirie kiria yakwa riu na kimwira ni guku ndigacoka ringi no ni anjitaga akanjira atiriri aha uguo niguo mundu athiaga agikaga atia akimenyagirira nie njikarite kuu ri mutumia ucio akinyingata gicoka kwe wanye niwe watuma ume nginya mwanake tondu ngithie ni ngiura utuku nigena nake mwanake akunyita akinyita riu mwanake ucio ri ndacoka kwa mutumia ngicoka kwa anza ndaikarire nguta thiku 2 ngikara guta thiku 2 riu uyu wanyandikite ni arire ari atiriri ati mwana we ninjui kuri ari magiuka makijetha na makirirwa ngithie makijoya magithie riu aya mandutite kuku na rumoro mandete Kericho ngicoka kwao ningi makijethera wira kungi umajethera wira uguo gututhiete ta meri 3 ri kai kumbe ndina nda na nie ndiramenya ya uyu wa kunyita ni ndiramenya ni tondu ndathire ngirara ku na ndiramenya na undu ucio ndari yona ndioi ni ari riakwa ria mbere ni ngithie uguo ngithie maikarite uguo ri ni ngeraga mutumia ukiri tondu ni majetheire kundu wira kundu kungi ngera mutumia ungi atiriri ngimwira atiriri ni ndirigwa tari ndina minyo ndaigua ndari njega ngathi kagura ndawa cia minyo nganyua iria cia rendi nganyua no ni ndakinyaga ndu kamwira atiri ai minyo ino anga ni neneire muno minyo ino ri anga ino minyo ni neneire muno kumbe ni ndioi minyo ni neneire ikarite uguo ri mutumia uyu nyandikite akisense akiona atiriri ai uyu anga ni muritu
akithia akira aria mandwarite Kericho akimera atiriri ati mwana uyu wanyu ri ndirona tai muritu ta moye umwite muthenya umwe thio mugira gwakwa umutware thibitari athimo tugithie ngithimo akiuka akijuria athi tugithie gwake riu akijuria athi kagendo yani we na ihu we na nda ngimurasa ma mbere ya Ngai ni ndire mbere ya Ngai ndire nie mbere ya Ngai ni ndire na nda biu ndire ino ni minyohiurite ni ndiui ndire biu ndire akijira isi resort ona ne joy guthoma ndiwe guthoma ni ndamwira ira thoma atia ni ndi aranjira ngiri resort cia nda mandingi mwira ndire hiuki jikarite uguo ri akijira atiriri yani kagendo twakuruta thina-ini wacoka werera thina ungi yani urira turenda muturira waku ucenjie wagire niki no werera thina ungi kirira mange mwira we yasa mandire njirema akijira akihura ngimwira ni sawa ni nguga ngimwira atiri ni sawa ni nguga rĩrĩa ndarĩ kũrĩa rĩ nĩanyingatire ũtukũ niĩ ndathire kũrara kwĩ mwanake ũngĩ wanyendaga tokora niwe niwe na niĩ ndiamenyaga niĩ tũgĩcoka ho mwanake ũcio agĩkana na aciari ake magĩkana na ndarĩ anyona sisters yake zikiuga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ brother itũ onokire class ya arĩkia class 8 na uyu mwanake ucio nake ni ndiakoretwo arikia form 4 riu uyu ni mwonoku na ndoi maundu mau na ndingiciria na ndari are mundu guku kuigirira mwanake uitu nini ucio magicoka nani ndirikanaga riu magicoka nani mutumia ucio ri akijira atiriri riu ugwe ikara kwa we na mwana aikoro wewe mwiki ni urare manduri ugwe ikara kwao na mwana ni mutumia ucio wanyandikite akiuga atiriri ni tondu kairitu kana ni kega ri ni gwikara gwakwa ni guciarira gwakwa riu ri ngicoka kwa mutumia ucio na ni ugite biu ni guciarira gwake na ngikara no nake ri akianjia ngunitesa na ni ugite biu ni gwikara gwake akianjia ningikwanjia kunyonia tumatharau na niguo ari mwega kinya ndwaraga kundu tukagura tuguo twa mwana akanyonia ici akangurira ani angituika ta mwana wake no uria ri royo utarenda ngacire ri nona ni ndagia kia no yo ni etikira ciarire gwake ndaje gucokeria Ngai ngatho no kiundu gigiukira gigitonya mutumia ucio akiuga we uku kwangu utatoka hata ufanyi kazi vizuri ni imagine ndarutaga wira ndi murito ni ndarutaga wira ndirikana muthenya umwe ma ndaugire atiriri ni kaba gukua ngithi ngigura ndawa ya gukua ndathire ngigura ndawa ya kuyuraga tondu rimwe ndaiguaga atiriri ndariraga muno ngera Ngai atiriri nini kuomba mtoto mimi sauna ni urae mwana wake Ngai urae mwana niki Ngai na ndire na aciari ni aikora ni ndarare manduri ni gwikara kwao ndina mwana ningi Ngai ni ndathia ngoya nginya moiko kagutha ndeyo yume ni ndiamenyaga ona ndio yumagira ni ndathia ngagutha na muiko kagutha ndigwo gathangira mwena kagutha ndigwo gathangira mwena kagutha mutumia ungi wari waikarite miaka 10 atari na mwana aikite miaka 10 anjuria kairetu ma urarira ni ndu akugia munda na ni jikarite 10 years itare na mwana ndenda ginya ndirabangwa ginya kuingato ngimuria atiriri miaka 10 no yetere kai Ngai ataiguaga aikoro ni ndinoya ni naere ni ndirenda ni ndire na aciari makurera mwana uyu kai Ngai atangikwe okora ni no ruto ngunengera no ngunengere tondu ni ndina thina na ni ngurera ate mwana mwathani Ngai yakinyire andu ngeingira nyumba ngirira kiona ni ahari una kavangwere gutire bata wa gutura kithi kigura ndawa ngiuka kikora ndawa iyo ndugite aya matikunyingata na
nikuthie kuna aya nao matirenda thie gwao aya ninjukire kumacambia guku majoire ta mwana wao ningi ni ucio nenda nini manogire nenie riu kioya ndawa ngikoroga uria thiete kunyua ndawa iyo nyitite ngirathi ndaiguire toro ngikoma nindokira ri ndaugire atiriri ai kwani ndawa yakwa itekire ndakorire ndawa ni itekire na ngirathi ni nguire na ngiuga riu ni ati eno toro ucio umire ku ngiuga atiriri ndikuyuraga umuthi reke ngatiria niki ngeuraga muthenya ungi reke ngeuraga muthenya ungi na muthenya ucio ungi ngeuraga ndikeuragira nyumba ngathie kwiyuragira githaka-ini ngathie kwiyuragira githaka-ini na ndigekira ngirathi ngekira gacuba niguo na ngigwa ndingikua na nie atiri bata ndure nie ngikara uguo mutumia ucio aje kunitesa au jirani ni kwani na mwiretu mumbaruya mwiretu cenginjira atiriri Christine utateseka usijali tondu ane nao ni majiria nguthie kwao na ndayo menye kuria nguthie uyu anyingata riu menye kuria nguthie matikundera na marere mwana wakwa no ndamenya ati kwenda kwao ni roru utarenda ni roru ti aya tondu aya mari ega ti kwenda kwao riu mutumia mwiretu cenginjira atiriri mimi nitakupeleka kwa mama yangu mutumia ucio nyina andikitwo kiateka ari kiateka riu ni mumbaruya athambagia kuu ni makindwara ngithie ngikara kuu muthenya guthie kweo mwana ri ngithie ndathie thibitari ri Kericho district andu makiuria atiriri daktari akiuga no wina mwana uyu akiroendio mama yake akamwambia hapana ni wao ati mimi hata simjui aliletwa kwangu na msichana wangu ana mahali pa kwenda hata ana wazazi makiuga atiriri ndari na njira ati ndingihota kweo mwana no njikirwo operation njira ndirahinguka no njikirwo operation mutumia ucio mathaithire makimera oima korwo mwamenya mwana uyu ni mwana wa ndigwa ma muteithie tu muteithie muranjetie ngirinya ona igano ngejetia nguruta ona gya kuria ona tutirete ona gacai ona tutinyuete riu muranjetie ngirinya ndute kuma nwake mathaitha ma no matiaiguire mutumia ucio ndirikanaga haturirie maru ari aturirie thibitari agituria maru arire for 1 hour akirira ona ukiraure maithori mayurite uthi daktari kimuria atiriri mama kwa nini unalia hivi akimera atiriri ndirarira mwana uyu mwana uyu ni wandikwa na muranjetia mbeca ni gutire kindu mutikamwika operation ma ona mwamwika muteithie tondu ndire na mbeca ni egukua ni egukona mwana wake oi mwathani Jehova Ngai tondu Ngai athondekaga njira aria atari na njira daktari cia njoya ciaugire atiriri no hote kweo mwana ni aiguka ni aiguka no hote kweo mwana na riu ndathire ngeo mutumia ucio agicokeria ngondo muno akiuga ngeo mwana ngiuma ngikara thibitari ta thiku ngicoka kwa mutumia uyu ningacoka kwa mutumia uyu ri nake ni kiateka ndi muciaire no ndari na kindu angi ni ndararagira na ndi muciaire tikwenda kwa mutumia uyu ndari na kindu ma riu ndimwe ndayagwa irio nginya ni jirani ikaira mwiretu wake wira waruga ranjire umutwarire twarira mwiretu ucio tondu matire na gya kuria umutwarire ni ndaikarire kwa mutumia ucio na thina muingi ndina kana kae ndagire kae na riu ngikara kwa mutumia ucio anjunga kata kairetu ka mwana wake ateithagiririe ta mwana wake no ni kwakinyire andu riu ngathi kurira andu nguo tondu ri mutumia onake ni arangieka na ni riu ni tutire na kindu ikuria riu abindaga thie ngamwira atiri tondu ni ndethaga kwiyethera ndethaga kuadi wake muno ikathie gera mutumia reke ngethe kundu ingiura ngwe kawa igwe ujire akanjira ni ukuhota ni uguthuka mugongo ngimwira aca ni ngugeria ndirikanaga kundu ndathiaga gakomia kana aria
ngahurira mutumia ucio nguma na mutumia ucio yagashiringi igana rimwe ma ndarakinya ranji ndarakinya ki ngamurira nguo rimwe ndauraga akathii na mbere kunyongerera nguo ndathi kwanika ngakora niongerera ingi ndiraura nguo itirathira ndauraga nguo nginya gaturia maru mugongo nionogire riu ngaturia maru na no ndiririkia nguo icio na niaingire nyumba niathire wira tauni riu ndiukitiga nguo ciene wona ni mwagathi akarira riu wona ndiri kinya kuonga ni thina tondu gutire kia kuonga asani ni no huyo nake ni mbarona kidare na gia kuria tuko mwana ndarerera mwana uaje kanene ya nini tuke ndina merita ere awi ni ndathi akurira andu guo mwana ona meri ere ona ndiathirite bethe ona ndiathirite tondu ona ndiathirite tondu kana kau bandu kare o kanini riu ri kathi gakomia mwana u riu mutumia ucio ngimurira nguo ngaura nguo nginya gaturia maru na thicio mutu mwana ni arerire ugaikara thi ukongithia mwana na nguo ciene ndugucitigana ni athire ma ui Ngai mwathani kaka ciringi igana kandigira ni ngoya igana riakwa kathi kiguraga mandathi ugekora ona nduna nginya nyumba kindu ugurire mandathi tondu kuiguaga tugure ni wagire inya ni utine ni ona ngithie mucii ri akwiyuthirite mbeca icio ciothe igathira tondu kugura irigo kugura kini kuhuta na wina mwana tha icio rimwe ndathiaga ngarĩrĩra mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ onokorwo ndũrĩ na gĩa kũerĩ ndũrĩ na mbeca reke tu ngũrutĩre wĩra we gĩa kũrĩa ma reke ngũrutĩre wĩra we gĩa kũrĩa tondu mwana nĩ agire gĩa kuonga mwana tuone gĩa kuonga no andũ acio nao magatingia advantage makoya thĩna ũcio makoya thĩna wakwa nĩguo ngwĩteithia nao wĩra mũndũ ũrenda tu gĩa kũrĩa rĩ akagũtigĩra wĩra wothe mũrutĩre ni karuta wĩra ũcio na maithori maingĩ no njikarĩte ũguo rĩ njikarĩte ũguo nĩ arĩa mandwarĩte Kericho rĩ nĩ manjirie Ngai nĩ amautirie ngoro ciao no ti kwenda kwao tondu andũ acio marĩ ega na noguo njugaga na ndĩmacokagĩria ngatho ti kwenda kwao nĩ ma spirit nĩ maroho marĩa riu rĩ makiuga atĩrĩrĩ Ngai makiuga story atĩ mareire mwana Kericho mwana ũcio arateceka na kana atũraga athiaga nyũmba kwa nyũmba akĩoyaga gĩa kũrĩa magĩũka makĩnduta kũu ngĩthiĩ nao na tũgĩikara nao na gĩikara wega na mutumia ũcio nĩ andereire mwana wega na magathiĩ akangũrĩra nguo akagũrĩra mwana wakwa nguo no tũikarĩte ũguo ngĩigua thimũ sister yako nĩ anjia kũnjetha sister yakwa ũra thimũ rĩ ũyũ akĩndera thimũ waini akĩnjĩra atĩrĩrĩ muthenya sister yaku nĩ ekũhũrĩte thimũ nĩguo mami atwĩra nĩ arathire gwitũ gwetha na rĩu mami arauga sister yaku nĩ arenda kwaria nawe ngĩmũria sister yakwa aranjetha amenyire atĩa gũkũ atĩ ahũrĩrĩirie kinya akĩrwo kũrĩa wathire riu akĩhũrĩra thimũ waini tũkĩaria nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ sister yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ baba nĩ okire mũciĩ na agĩkua na nĩ baba nginya itoĩ nĩ acokire kuma kũrĩa Mombasa kũrĩa athiĩte na agĩũka agĩkua ui mwathani nĩ ndarĩrĩirie Ngai mũno ngiuga ui mwathani ona rĩrĩa ndĩrahoyaga mũthenya ũmwe ngona baba na maitho ningĩ nĩ akua ma Ngai oi Jehova kĩrĩra Ngai ngiuga rĩu mwathani nĩ baba nĩ akua biũ ndikamuona tene nĩ ndĩrarĩ na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ ũgateithia ndĩmuone tu na maitho rĩu nĩ akua ndikamuona milele rĩu na ndiũĩ baba no na ndikamũmenya Ngai kĩũria sister yakwa atĩrĩrĩ arakuire rĩ nĩ ira aranjĩra cena mĩaka ĩrĩ ui Jehova ngĩmera atĩrĩrĩ ndũngĩanjithĩra ona njũke mathigo ma ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩatũmire baba akue akĩnjĩra atĩrĩrĩ ui Ngai atĩ baba okire akĩũria atĩrĩrĩ
mucio ni ndari na ciana ciaku ciathire ku na mutumia wakwa ni athire ku akira ciana ciaku ri tutie kuria ire umwe ni aurirwo akiura ona tutire mundu wi kuria athire akiuria atiri mutumia wakwa akithi nginya kwao akiuria ndirenda munyonie mutumia wakwa kuria athire akimwira atiri mutumia wakwa ithe ndwaingatire ona ithe tutie kuria athire ni athire akimuria atiri ndamuingatire atia uima na niguo ndendete mutumia wakwa ni atia athire kuo maro maria tikwenda kwa baba kumuingata family yake tikwenda gwake ona athie Mombasa ni guteo ateirwo aikiirwo maro ma guteo na giteo biu ehere I think ni undu hinya wa Ngai maro mau mathira ri maro mau mathira tondu ni ndi mwana ndoyaga atiriri Mungu saidia koroma ni marogi ma cucu uyu maingatire aciari akwa ri Mungu ninaomba hiyo pengu ikatakate hiyo pengu ni ndaoyaga muno ndaoya Ngai korwo ni murogi uyu ateire aciari akwa ri Mwathani ndaoya mainya mau mathire baba kumbe mahoya mau ndaoyaga uguo itekumenya ri Ngai ni aiguaga ngiuria atiriri baba okari mainya mau ethingi ni mathire agicoka na muci nona acoka uria atiriri ciana ciakwa ciathire ku ciana ciakwa iria ndatigite ku cieku akiro tie kuria ciathire mutumia eko ndari kuo athie kwao kuria ikanitie matiui kumbe mainya mau ni mathirire uima anjira uguo mangirira kimuria ni miaka iri ucio ni abuthire ona kubutha ni abuthire arwarire answers baba arwarire sister akwenjerire baba arwarire answers ironda cia nda ikimugia akirwara cukari atwarwo thibitari agacokio akinyitwo ni pressure niguo ikara mucii atarona ciana ciake atarona mutumia undu ucio ukimugia kinya akirwara Ngai Mwathani Jehova undu ucio niamuthumburire muno kinya agikua mana ntikwenda kwa baba makuire no tondu niangorire tutire kuo mutumia ake ndari kuo Ngai kumbe no ndaimono tuma ya muthumburire ndari Ngai undu ucio ni watumire sister kwa ngijuria atiri akinjira na mami ni okire mathiko tondu ni wari first wife tondu baba ndakiathikirwo atari kuo ethirwo mandu makiuririria biu ni ethirwo biu kinya akioneka ari Isili athiete Isili ari Isili akinjira ati mami ni okire mathiko tondu ni kwetha ndethirwo mundu uria wandwarite wira wa nyumba na ku thomeri ni ethire kinya aba mwanake babangu mdogo ni ethire kinya akinyona ni ndethirwe na ngithie mathiko riu twagirwe tukuruta ku ndagwetha kinya miaka eno iri ngiuragiriria kinya menye kuria sister yakwa athire nirio ndirakuonire riu mami nake ni okire akiuria atiriri ciana ciakwa cieko akirwo mo ni uyo no uyo ngi ni aurirwo akiura mami onake ni aririre muno akiuga atiri ni no nyende kumuona no mumenye nikio sister akwa aithanire nani kinya akimenya miaka iri atari anyona akijira atiri mami ni arokire na araugire atiri no ende gukuona na ikaraga Isili sister akwa ni athiete ku Isili na mami akimuingata ntiwo murerete akinyitwo ni maro akingata sister akwa akijira atiri we uka uthie ni ndathiete kuwa nyingatai na ndigathie ku ringi we ukai toro ni mukuiguithe uthie uka mumenye riu kirira mane uria ndawire Ngai atiriri tondu baba ni akua ri Mwathani ndukanareke njage mami nake ni makindumira makinjira ni mekujethera fare na aya no toikaraga nao onao makijethera fare ngirwa thie na rumoro ni sio na rumoro Timau tondu brother ya baba ni afutotwo wira agaikara Timau rume mekaga ibarua na mutumia wake na ciana ciake riu ngirwa thie Timau nginye na nyuki mekujeterera hau na njuge ngari ira ndiraingira ndimere riu ndaingira ngari aya manyingiria ngari ri mandwarire kinya na Ikuru tondu twari Kericho makindwara kinya na Ikuru makingiria ngari ingi na tondu ni manjirite nyingire bathi ndio yetagwo atia
nyigire bathi yo na tondu ikinyaga thaa 11 ri nimekujeterera na nyuki tondu ndio gutiari na thimu riu nimetagirira bathi yo na makirwa ndaigira ngari ngithie ndathie ngikara kwa baba munini ta thiku 3 akijira atiri riu turenda uthie kwi mami wanyu tondu ni arenda muno gukuona na mwana wakwa riu tugithie ngigira ngari makijira atiriri ukuingira ngari ici cia iciuru tu isili sisi cia woria ngigira na njira atiriri na waingira ngari ri ndukaume ngari ni twararitie na mami wanyu mwana uria egukora ngari ni niwe mwana wake nawe uria uguka kwetha ri ucio niwe mami wanyu tondu ndimoi nake ndanjui tondu ndigire ndi munini ni wakijira atiriri ngigira ngari ru na ngithie Isiri ndathi Isiri ri ndaikarire ngari-ini ngeterera mami oke aukire akinjuria atiriri na andu acio Isiri nimanjiraga atiriri uma gari toka kwa gari we msichana unafanya nini kwa gari nikamwambia mimi nangojea mtu mimi sijui hapa akijira atiriri akioka akinjuria cia yani cia ni kusema mam na Kimeru cia ngimura niwe mwana wakwa ngimwira mami niwe akindugirira akinyita akirira tukirira nake tukirira nagira Ngai ni thengio mwathani ni watuma nyone mami onokora ndandenire Ngai ni watuma tunde muone ndunareka akue toria baba arakwirita muwi ni thengio Ngai na gicokeria Ngai ngatho akijira atiriri ke wagiire kana na ta imagine andigire na mwaka umwe na nuthu twacemania nake ndina mwana wa mwaka umwe na nuthu akijira ni wagiire kana nigo gaka ui mwathani akianjia kurira akinyita guoko na akijira atiriri twathi kuria njikaraga ndukere andu ndagutigire we munini nigucamba ndakamenyeke no ni ndukere andu ndagutigire we munini tondu mekurigwa atiriri uyu atigire ciana ri ni wa muthemba uriku akijira atiriri ndukamere na ngithie ni ndathie ri andu aratake makingenerera kiheo masawadi akiega gumera ukai mwana wako muaga ndire ciana ithi ndimwiraga maikaraga na kuria Rift Valley nako ni kwa raikaraga na niagiire kana gaka ni mwana wakwa ni kairitu ni kana gakwa gaka ni kairitu gakwa karia kanini uria mukuru ithitu uria okite ni mumui akimera atiriri gu kaka ni karia kanini ngikara na mami ta thiku 3 woi mami niki akiukirirwo ni maroho magoma athiaga kunyua kirafu aukire akijuria atiriri we ni nani anjurire ngimura mami thitini mwana waku uri uroire bathi ni ira asa nie ndire na ciana nie na ndikowe umete ku na ni utuku akinyinga to tuku ngithie kurara kwene ngimuria atiriri mami mawanyingatama nindiratamanaga gukuona mami na ndurirete na ningi niwanyingata mami witu oina niguo ndakena gukuona ndurikiona mwana wakwa ikara na cucu anyingatire ngithie kurara kwene na kiroko ndacoka nkiuga ndigacoke ngioya ngari mutumia ucio ndanarire gwake akinyikiria gathi ngithicoka nginya Kericho ndaranyenda akinyingata ngicoka Kericho na ndacoka Kericho aya toikaraga nao makijuria atiriri Ngai umefurahi umeona mama yako ako aje kaambia ako sawa na ako smart lakini huyo sio ule alinisa muthikiriria wa Gikuyu Eastern TV twatigirira haha atwira ati mamu wao ni amuingatire hindi no okage muriu na nindirakwihoya unyitanire na ithui rucio o mathaa ta maya nigetha aturikirie rugano ruru atwire kuria athire aingatwo ni muciari wake no ngikorwo nginya rugano ruu ni rwa gukenia ri kana waigwa rwa kuhutia handu ri turakwihoya u comment na u like nigetha ikinyire andu aingi nigetha maheo hinya tondu nigetha ona mundu amenye ni aragera maundu ta mau uragera ngendo
mundu ngi no akorwe hau ni aragerera nigetha aheo hinya ni uhoro uyu so ni ndamwira ni thengio muno reke tunyitanire muthenya wa rucio haha Gikuyu Eastern TV thengio muno.